surprise. Mũkawa-inĩ ũmwe wa kaunti ya Nairobi nĩkuo President William Ruto akinyitanĩra na Minister wa wonjoria Betty Maina matafanĩtie mũcemanio na memba a ngwatanĩro ya ene iganda makĩria maigana rĩmwe. Kũringana na President ene iganda magĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa gũtabanĩria biacara ciao no mahote gũthondekera a Kenya mĩeke ya mawĩra makĩria ma milioni 1 ũndũ ũrĩa augĩte gũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100. Make the opportunities that we have in this manufacturing space a reality for our country. It's good for your businesses. It's good for our agenda of job creation. It's good for our agenda of export-led growth, and it's good for everybody. President Oho augĩte no mwaka a Kenya metikire kuriha magoti nĩguo bũrũri ũhote gũkũra kuria augĩte gũtigũkorwo na mũthutũkanio o wothe na thengia wa gĩturwa kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo kuria ongereire atĩ nĩwe gũkorwo agĩtongoria ũrĩhi-inĩ wa magoti. Part of why our contribution of manufacturing to GDP in terms of revenue is low is because very many people pocket our money, or the money meant for taxes. So we're going to reform that space. Mr. Mburu and his team have very clear instructions for me on where we should go. I believe that in the next 2 years, we should be able to move our revenues from 2 trillion to 3 trillion. And to double it in the next 5 years. O mwaka mahiũ matanyihĩire milioni 3 nĩmo marerĩkana makoretwo magĩthĩnjwo gũkũ bũrũri-inĩ no na kũrĩ ũguo bũrũri ũkoretwo ũkĩrehe indo ithondeketwo na njũa makĩria ma bilioni 110 kuma mabũrũri ma nanja ũndũ ũrĩa President augĩte wagĩrĩire gũcenjia amu bũrũri no wĩhote. We can increase the contribution of leather to our GDP from the current 15 billion to 75 billion because we have everything to make that a reality. I want to promise you that we are very clear about what we want to do in the leather space. We are very clear about what we want to do in the textile space. Because we believe that therein lies the opportunity for us to create jobs and create wealth. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja kiaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atarĩte ene iganda matigĩrĩre nĩ mararĩha magoti mao nĩguo thirikari ihote kũmateithĩrĩria na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara kũrĩa ongereire atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa kũrĩha magoti na koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩtagio mbeca nĩ kanjũ. We will give you the environment to do your work. But we need you to also support us to be able to serve you better. So we hope that it will be more efficient. There's no payment that will be received in Nairobi after next week in cash. We are digitizing all our revenue streams. If anybody asks for payment in cash, just know it is not Nairobi County. Everything will be digitized. Sakaja Oho augĩte itemi rĩa gũkũria na kũgacĩrithia biacara nĩ iganda itiganĩte thirikari yake nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũteanĩria marũa maingĩ ma wonjoria marĩa andũ makoretwo magĩtio nĩguo mambĩrĩrie biacara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.